Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani agocwo. Thaburi 101 igatwira atiriri, anirirai Jehova na gikeno inyue andu othe a thi. Na riu tabarira ya ndia-ini ndiku cia guthathaia Ngai nicokereirie na wathi mweru o guku mitambo-ini ya Theophilus TV. Nyitanagira na ithuĩ tũgĩthathaiya, tũkĩhoya na roho makĩria tũkĩgayana kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Gĩaga gĩathĩ na niĩ Joy Ndung'u o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano wona ciehanda thaa 4 cia rũcinĩ. Rathimwo nĩ Ngai, reke twĩrĩgane. Matuko matene wa mbere 29 ekuga atiriri, tondu ucio Daudi agikigosha Jehova ari mbere ya kirindi kiu giothe, nake Daudi akiuga atiri, urogoshwo we Jehova Ngai wa ithe witu. Na nikio Theophilus Church Jathaini meno nyitaneri na Theophilus TV maragwetira kigosho kinene kiumia gya tariki 21 kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jathaini. Inyuothe muri anyiti ogeni tukigosha Ngai na nyimbo. Tukirurumura witikio hamwe na mahoya. Jesu ni kigongona kiama, tutikoinamirira mihianano, tutikoinamirira Ngai ng'eni, twahoya kuhithwo niwe. Tuingirie hema-ini ino, utuhonokerie hema-ini ino, ndukareka tunyitwo ni mangu nja-ini ya hema, ni tondu we niwe Ngai witu. Ithuĩ tũtikũhũta, ndigitho citũ cia mĩtu itikwaga, ndigitho citũ cia maguta itikwaga, akaunti citũ itikwaga mbeca thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na makiria tureithio ni ndungata ya Ngai na njĩra ya kiugo kĩa Jehova mwene hinya wothe. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, uria wiyumagia ngingo ona akĩrũithagio kaingĩ agathuthĩka o gũthuthĩka na hatigie kĩhonia. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa arĩa athingu matuĩkĩte nĩo mena hinya, andũ nĩ gũkena makenaga, no rĩrĩa gũgwathanwo nĩ mũndũ mwaganu nĩ gũcaya. Kĩrĩa gĩgũtũma andũ aingĩ twage kumĩra nĩkĩ? Nĩ mwĩtĩo. Right. Mwĩtĩo nĩ ũkũnyarira nginya na atungatĩri. Mwĩtĩo nĩ ũkũnyarira nginya na andũ arĩete. Nĩ ũkũnyarira nginya na andũ arĩa me ũthamaki-inĩ. Ũguo thĩno ĩigue nerekererie mĩnyaka itũ na irathimo citũ igũrũ rĩa thĩ, ti igũrũ rĩa thĩ Kenya, nĩ igũrũ rĩa thĩ ĩno yothe kũrĩa tũgũkinyithia magũrũ maitũ. Ngai atuĩke wa kũrekereria hinya wa ũtorania. Ririkana nĩ tariki 21 mweri wa Mũgwanja kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jathaini, Ngomongo Marurui Center, na nĩ kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Ngai arokũrathima na ndũkanatĩre.
ngoro cia thuri aya mwathani ikurukira ngoro cia tumia aya muriithi mwega ikurukira ngoro cia nake na iritu na ciana cia ngenge maikurukire na kirathimo giaku muriithi mwega wewe ngai ucenja we ngai utagarurukaga ritwa riaku rotugira ndatheria kigongona giki na ndakiamura na thakame theru ya gaturume twetigithukanetie na rogi na hoi mihianano tugetigithukania na arutia magongona ma mburi na ma ndegwa tukambararia igongona ria thakame ria itikire mutharaba iguru tukambararia igongona ria gaturume karia karatikanire uthamaki-ini wa Ngai karia karetigirwo ni ndamathia na saitani na mucukani uthamaki wa Ngai witu uruoneneha muno ndaria kirathimo iguru ria thuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki ndaria kirathimo iguru ria aria maratwirorera mwena-ini wa Theophilus TV ndaria kirathimo iguru ria aria maratwirorera mwena-ini wa online othe ndanyitithania igongona riria ritwike rimwe aria mari kuraihu na aria mari gukuhi no ta kumwe uguo niguo kiugo kiratwariria thiini wa ibuku ria Thaburi ni thengio ni kiugo kiaritio ni thengio ni mahoya mahoetwo ni thengio ni utungata utungatitwo haria maruta utungata ucio ndaria kirathimo wega no tugi wa Ngai witu twarane hamwe nao ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha twambararia moko maitu na iguru twoiga wi mutheru Ngai twambararia moko maitu na iguru twoiga wi mutheru we otari hindi ucenjagia na ugarurukaga we uikarire giti gio thingu na gio theru we othamakaga thi ino yothe na ugathamaka matu-ini we niwe Ngai uria tuguturira ona thamaki athi magutiga ona mainamirira uthamaki wa Freemasons ona mainamirira uthamaki wa hoi wa mihianano ona maruta magongona ma mititu na ma njui-ini ithuĩ twambararĩtie igongona rĩa gaturume ka Ngai gaturume karĩ riri gaturume karĩ hinya gaturume karĩ ũgĩ na ũtorania rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra ndarekereria hinya na kĩrathimo kũrĩ andũ aku aya magomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ twetigithũkania na mĩtino yothe twetigithũkania na mikosi yothe twetigithũkania na maruo na mathĩna mothe roho rĩo rĩ thĩna wa kũraga na gũita thakame tũtirĩ ngwatanĩro naguo roho wa mĩtino ũrĩa ũrekereirio bũrũri-inĩ tũtirĩ ngwatanĩro naguo roho wa mĩaki na wa ũnũhu ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ nĩgetha nene maikarĩre itĩ wega tũtirĩ ngwatanĩro naguo twĩtigithũkanĩtie na magongona mothe ma ndaimono tũkahurunja wĩra wothe wa saitani operation yothe ĩrathiĩ na mbere rungu rwa iria na tũburi-inĩ nyũmba-inĩ cia hoi mĩhianano twarũgama ithenya-inĩ na twaria mwaki wa roho mũtheru twarũgamia magongona mothe ma saitani twarũgamia wĩra wothe wa nduma twarũgamia magongona mothe ma ndaimono twaikia mwaki wa roho mũtheru nyũmba-inĩ iria itũnganagwo nĩgetha andũ marute magongona ma andũ arĩa athingu kĩgongona gĩa Theophilus o hamwe na arata aitũ tũtirĩ ngwatanĩro na thĩ ĩno ĩkĩambararia mĩhianano tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa mehingo-inĩ cia arũme kwa arũme tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa mehingo-inĩ cia atumia gwa atumia ona thirikari yanyitanĩra nao tũtirĩ ngwatanĩro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru hinya wa Ngai witũ ũrokorwo igũrũ rĩanyu ambararia moko maku na igũrũ nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai na nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai ndamũhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme maroho mothe ma kwĩrĩhĩria mangiuma mĩena yothe na yumaga rũhuho matikamũkinyĩrĩre matigakinyĩrĩre ciana cianyu matigakinyĩrĩre atumia anyu matigakinyĩrĩre mĩciĩ yanyu ĩrĩa mũtigire mwahinga ndaria thayũ kũrĩ mĩciĩ ĩyo ndaria thayũ riumagarĩro-inĩ rĩanyu ona ihũndũkĩro-inĩ rĩanyu ndaria thayũ wa Ngai ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ nĩ hinya waku Mwathani
twarekereria kigongona-inĩ gĩkĩ wohore arĩa mohetwo, wohore arĩa mohetwo, twaigĩrĩria mĩnyororo ya ndaimono, ndatuanga mĩhĩndo yothe ya Saitani, ndatuanga mĩnyororo yothe ya Saitani, ndagathũrania nyororo ciothe cia ikuũ, nyororo ciothe cia mĩrimũ, hinya wothe wa mĩrimũ nĩ ndaũtuanga, nĩ ndawagithia hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Ngai ũrĩ mbarara na ũthamaki, arĩa mokĩte gũkũ marĩ arwaru, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndaria kũhona igũrũ rĩaku, ndaria kũhona igũrũ rĩaku, ndaria kũhona igũrũ rĩaku. Amũkĩra hinya kuma gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. We ndũgũkua nĩ cancer, ndũgũkua nĩ diabetes, ndũgũkua nĩ mũrimũ ona ũrĩkũ wa arthritis. Twaigĩrĩria mũrimũ wa kĩbaba, twaigĩrĩria mĩrimũ yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai ũtacenjagia, na twoiga wĩ mũtheru Ngai. Twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega. Ũhoro athuri aya na atumia, ũhoro anake aya na airĩtu, ona ciana nyinyi arĩa mohetwo nĩ mathirĩ na mathĩna, nĩ ndamohora, nĩ ndamohora, nĩ ndamohora, nĩ ndamohora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Nĩ kũrĩ twĩnao gũkũ mena arwaru, ndaria kũhona, arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ, twacera mathibitarĩ mothe matũrigicĩirie, twambararĩtie moko maitũ na igũrũ, mathibitarĩ marĩa tũĩ na marĩa tũtoĩ, marĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na marĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, twarũgamia gĩkuũ, twarũgamia gĩkuũ kĩrĩa kĩharĩrĩirio kuma kusimu. Saitani oya gĩkuũ gĩaku, andũ a Ngai matigũkua, aya arwaru matigũkua, aya marĩ mathibitarĩ-inĩ matigũkua, aya marĩ mĩciĩ-inĩ matiethira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, tuohora arĩa othe mohetwo mathibitarĩ-inĩ nĩ mĩrimũ ya ũgũrũki, twaigĩrĩria mĩrimũ yothe ya ũgũrũki, twaigĩrĩria mĩrimũ yothe ya ũgũrũki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twarekereria hinya, twarekereria hinya wa Ngai itanda-inĩ ici andũ aya makomete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi mwega, gweta thibitarĩ ĩrĩa ũĩ, ũgwete Labour Ward. Atumia arĩa marohoka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na arĩa mekuohoka thutha ũyũ, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, gũtirĩ mwana ũgũkua, gũtirĩ mũtumia ũgũkua. Nĩ twamohora na twaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana iria iraciarwo, na gũtirĩ ũgwĩkwo operation. Nyamũ cia gĩthaka tinguĩre mũtharaba-inĩ, no atumia aya nĩ akuĩra mũtharaba-inĩ. Nyamũ cia gĩthaka itiĩkagwo operation nĩ mũndũ, aya nĩ akuĩra mũtharaba-inĩ. Ndaregana na roho wa CS thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie Mwathani mũrĩithi mwega, wĩgocithie Ngai mwene ũhoti, Ngai mwene hinya, wĩgocithie. Twaingĩra Labour Ward-inĩ ciothe, kũngĩkinyanĩra kũrĩ ciana igwetereirwo Labour Ward nĩ aruti a magongona ma ihuno, thikĩrĩriai mũigue na mũnyite. Amũkĩrai thakame ya ciana cianyu, no ti thakame ya ciana citũ. Nĩ twarega na ciana citũ, nĩ twarega na atumia aitũ, nĩ twarega na andũ aitũ arĩa marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twoiga ciana icio itigũkua, ciana iria iciarĩtwo itigũkua. Ngai wĩ Ngai, twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru Ngai. Ona arĩa marĩ na mahu ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, twatheria ciana iria cienda ciao na thakame theru ya gatũrũme, nĩ mekuohoka wega, nĩ mekũgĩa ciana wega, nĩ mekũgĩa ciana ng'ima, na ciana iria ciĩ thĩinĩ wa nda ya manyina
Twasiathererio tugi wa Ngai na twasiathererio tungata wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki wĩ thamakaga, thamakĩra andũ aku, thamakĩra andũ aku Ngai. Twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru. Arĩa tũnyitanĩire nao matũmĩtwo moke matuĩrie kuma rungu rwa iria, kuma ũhoro-inĩ wa mĩhianano, kuma kũrĩ diviners. Nĩ twoigĩrĩria maroho maya, twamathereria kĩrathimo, tondũ me territory-inĩ citũ. Hinya wa Ngai wonekane, ũtorania wa Ngai wonekane. Twanĩrĩra twoiga Ngai nĩ Ngai, Jesu nĩ mũrũ wa Ngai, ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Twoiga wĩ mũtheru Ngai. Thank you Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũtorania ũngĩ ta waku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Gĩkeno nĩ gĩaku Ngai. Twetia ũũgĩ wa ũtungata na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ, nĩ tondũ wa mahinda marĩa tũratũũra. Tũtikwĩnyitithania na andũ arĩa matakwendete Ngai, tũkwĩnyitithania na arĩa marĩ ũhonokio waku, arĩa moimbũraga na makoiga Jesu nĩ Mwathani. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya ũthurĩte na ũkamũra gũkorwo me kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndamaiga moko-inĩ maku. Marĩithie Ngai ũmatungate na ũmamenyerere. Wega waku reke ũmaigane, kiugo gĩaku reke kĩmaigane. Mũkĩrai hinya wa Ngai, mũrũteithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Amũkĩrai roho wa ũũgĩ mahinda-inĩ marĩa tũrĩ. Amũkĩrai hinya wa kũruta mawĩra manyu, na mwamũkĩre hinya wa ũtungata wa Ngai. Ndamwĩtĩria financial breakthrough. Kĩrĩa kĩanyu gĩothe kĩohetwo nĩ ndakĩohora. Biacara cianyu iria iciohetwo nĩ ndaciohora. Mawĩra manyu marĩa mohetwo nĩ ndamohora. Mĩciĩ yanyu ĩrĩa ĩna thĩna nĩ ndathengia thĩna ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twoiga gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Nĩma wee wĩ Ngai, nĩma wĩ Ngai. Twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, na twoiga wĩ Ngai, na ndũcenjagia kana ũkagarũrũka. Thank you Lord.
ukiri mwega hwaini wa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai ni tondu wa kumenya ni gukwirirwo ngwirirwo mutharabaini na kumenya thino ndikuo kwa ihinda inyinyi. O hari uri uigwo uiganire ni tondu wa Mwathani na Ngai witu akuonekanire maundu-ini mothe. Wi karibu sana o hari uri aria mari thiini wa mabururi ma nanja na aria mari thiini wa bururi wa Kenya. Ngai witu aromuririkana na amutoranirie na Ngai witu amuhotanire maundu-ini mothe na bara citu ciothe Ngai witu arwe. Mwathani arogocwo. Ngwenda gukwira wi murathime, wi muohore na wi muririkane. Reke tuhoe nigetha tuingire thiini wa kuguririo ithathatu. Twakwambararia muno na twagutia ni tondu waku Ngai. Jesu kigongona kiama ni uri hinya na ni uri uhoti, na tondu Ngai wakwa Mwathani wakwa we niwe Ngai uria twendete. Tuthambie no tutherie tondu tutiikaga maundu mega moiki. Ni thengio Jesu kigongona kia matu-ini. Itikira gukorwo ri Ngai witu ndagika-ini no na ithaa riri no tutigithukanie na uru wothe wa Saitani. Twi moko-ini maku na turi thiini wa kigongona gia Theophilus TV murata wa Ngai. Na haha niho twagoma na kuga wi mutheru, haha niho twagoma na kuga wi muthingu, haha niho twagoma na kuga ni wagiriire. Ritwa riaku rirotugira na tondu ni uri tha tuiguirire tha Mwathani. Tondu ni uri hinya twarana hamwe na ithui Ngai. Tuhe kiambiriria kia undu uyu no twarane na ithui ni tondu wa utugi waku. Twacokia ngatho ni tondu ni ukoretwo tumenyereire mahoya-ini ma hwaini. Twacokia ngatho ni tondu wa utugi waku. Twacokia ngatho ni tondu wa thayo waku. Korwo wi Ngai witu maundu-ini mothe na ni wega-ini no utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe o haria mundu ari tuge amen, amen, amen. Igongona Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ.
nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩota, rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie, mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona, agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame, na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma iria gĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo, Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta, igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno, gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ hinya wa Roho Mũtheru. Gaka karamu Josephine Wanjoya na Kesia nĩ gathiru, ũguo mũikare mũmenyete ũguo. Bwana asifiwe sana. Taingĩra na niĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 6. Thĩinĩ wa kũguũrĩrio 6 kwambĩrĩria 1, na tũtwarane kahora, na nĩ nyendaga gũgũtarĩria ibuku rĩrĩa tũkũingĩra thĩinĩ wa reference. Thĩinĩ nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka, nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia maathani, nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, na wandĩke handũ tondũ ũguo noguo tũgwĩka, na maandĩko me thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria. Bwana asifiwe sana. Gĩtũmi gĩa tũingĩre reference ya mabuku maya nĩkĩ? Tũtigathome pupupupu twage kũnyita, tondũ rĩu naguo ũyũ rĩ nĩ ũndũ ũngĩ, ũyũ naguo nĩ ũhoro ũngĩ. Na ũhoro ũyũ wa kũguũrĩrio 6 rĩ, nĩ ũratarĩria nginya ng'aragu ĩhithĩte, na ũnyite mũno, ng'aragu ĩhithĩte. Nĩ ũratarĩria maũndũ meho me thĩinĩ mũno ma mbara, na nĩ mbara hiũ, no nĩ mbara ĩngĩhora. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na gatagatĩ-inĩ ka ruo ruothe na gathĩna wothe, gatagatĩ-inĩ ga gĩkeno gĩothe na thayũ ikoragwo ciumĩte thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai.
na ningwenda kumenya atiriri ni mwihariirie tuthie na mbere na ibuku ria kuguuririo ni wihariirie gucenjia muonere waku wa maundu ni wihariirie gucenjia muiguire waku wa maundu tondu tungithoma na twage gucenjia ri githomo giki no gituike tuhu tukiingira thiini wa kuguuririo mugwanja ni ugutaukwo menye wewe muhiriga-ini uriku tukiingira thiini wa kuguuririo 12 ni tukumenya ni maundu mariku monekire iguru ma kugegania ni uriru uriku munene wonekire iguru tondu tuguthii tuingirite kahora he mai nyonaga rĩngĩ thibitarĩ andũ magĩkĩrwo mai macio mathiaga kadot kamwe na nĩ makoragwo na wĩra ũrĩa mararuta tondũ ndagĩtarĩ nĩ makĩũhĩgĩrĩire wĩra-inĩ ũcio na mathira rĩ gũgatuĩka mũrwaru kwĩrĩtwo ĩkĩrwo kĩrĩa ciĩtagwo pint kana box icio igĩrĩ maratathi macio merĩ we ndiũ ũrĩa mũmetaga na kũu Josephine nĩ ũgũndeithĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Mai macio mathiaga kahora ngarigwo atĩ he hĩndĩ ndĩmwe nderirie ndagĩtarĩ mwathĩrĩri agĩtheka mũno. Ndagĩtarĩ handũ hotinde ona drip ici handũ hotinde ũkĩmũhe maĩ maya ndũmũnengere mwĩkĩre gĩkombe anyuo rĩmwe no nĩ ndagĩtarĩ mũrata witũ anyuo rĩmwe arĩkie agĩtheka akĩnjĩra bishop akĩndarĩria no nĩrendaga kũigua akĩnjĩra ngĩnyua ũguo matingĩmũteithia megũthiĩ mathiĩte system-inĩ ya kĩoro kĩnyinyi. Bwana asifiwe sana. No rĩu maingĩrĩte kahora mathia matheretie ogo nĩ cukari mara flash ogo nĩ kĩ ũguo harĩ wĩra ũrĩa mathia makĩrutaga. Kiugo gĩkĩ kĩa Ngai rĩ no nyende gĩtonye itata gwa itata gĩkorwo rũciũ rĩ itata rĩrĩa rĩgũtata rĩ matũ maku nĩ mekũhingũka ona nĩ ũkwambĩrĩria kũigua na gũtaũkwo mũgambo wa Ngai. Rũciũ itata rĩrĩa rĩgũtata rĩ rĩgũtheria maitho rĩhingũre maitho na maitho mathere twĩrorere tuone wega na ũtugi wa Ngai. Itata ningĩ rĩu rĩngĩ rĩ rĩkorwo nĩ rũrĩmĩ atĩ rĩu ona tũkĩaria rĩ tũtirĩaragia ta ciana tũrĩaragia ta andũ agima ta andũ ogĩ ta andũ athomu. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Bwana asifiwe sana. The solution depends with which problem you have. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ twatarĩria ũhoro wa maĩ macio maringanaga na thĩna ũrĩa ũkĩrĩ naguo. Twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 6 na nĩ ndonire ũcio gatũrũme amethũra gatembe kamwe na tũthiĩ tũgĩthikagĩrĩria. Nĩ ndonire ũcio gatũrũme amethũra gatembe kamwe gatũrĩa 7 twamũhũra. Nĩ ndonire ũcio gatũrũme amethũra gatũmbe kamwe gatũrĩa 7 twamũhũra. Bwana asifiwe sana. Na ngĩigua ciũmbe icio 4 imuoyo kĩmwe kĩaria na mũgambo watariĩ ta ngwa kĩoiga ũka. Tũtirĩ handũ tũrathomete tũkaigua ciũmbe ici 4 imuoyo nĩ ciarĩtie no haha nĩ tofauti tondũ nĩ ciambĩrĩria kwaria. Bwana asifiwe sana.
na ngĩigua ciũmbe icio inya imuoyo kimwe kĩaria na mũgambo watariĩ ta ngwa kĩoiga ũka. Nĩgetha tũnyite ũhoro wa ũkarĩ na gwetanwo kũrĩ, no nginya tũingĩre reference-inĩ ya ibuku rĩngĩ, na nĩgetha tũhote gũtwarana na tũhote kũnyitanĩra. No tũtanakinya hau rĩ, nĩ tũgũthoma nginya kamũra-inĩ ga gatano, nĩgetha ũkorwo ũkĩmeditate ũndũ ũyũ, na nĩgetha ũkorwo ũndũ ũyũ ũgĩcinki kahora kahora thĩinĩ waku. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ga kerĩ gakoiga atĩrĩrĩ, ngĩrora ngĩona atĩrĩ kwĩ mbarathi njerũ. Mbarathi ĩno njerũ rĩ, nĩ tũmĩthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria, na thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, na thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Nĩ tũtaũkĩtwo nĩ ũhoro wa mbarathi ĩno njerũ, na ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, no twakorwo nĩ tũgũthoma kũguũrĩrio, no tũkaingĩra, na nĩ kũrĩa ndakwĩraga ĩkĩra star, ĩkĩra thiĩ wĩkĩrĩte star. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ndagweta ũkaririkana. Iyo nayo nĩ mbarathi njerũ. Tathikĩrĩria, ĩkuĩte ũ? No nĩ ikarĩire? No ũhaicĩte mbarathi ĩno njerũ? Bwana asifiwe sana. Nake ũrĩa ũmĩhaicĩte ena ũta, nake akĩheo thũmbĩ, akiumĩra agĩũka agĩtoranagia, na atuĩke o wa gũtorania. Kuma haha kamũra-inĩ gaka ka mbere nginya hau kararia ũhoro wa thayũ. Ũhoro wa gũtorania nĩ ũhoro wa thayũ. Ũhoro wa mbarathi njerũ nĩ ĩkuĩte ũhoro wa thayũ. Mwathani arogocwo. Ona gwakinyanĩra ũrĩa wĩ igũrũ nĩ arĩ nota akuĩte. Haha thayũ nĩ mũingaingĩ, ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Haya, tareke gũcokerere kamũra-inĩ ga kerĩ. No ririkane twambĩrĩria gũthoma reference, ndũkae kũriganĩrwo na ndũkae gũte raini. Ngĩrora ngĩona atĩrĩ kwĩ mbarathi njerũ, nake ũrĩa ũmĩhaicĩte ena ũta, nake akĩheo thũmbĩ. Thũmbĩ ĩno nĩ yakĩ? Onayo nĩ tũgũkurĩrĩra. Ona twoka kũingĩra reference-inĩ nĩ ũhoro wa thũmbĩ rĩ, kana ona twaingĩra rĩ, nĩ thũmbĩ ĩkagĩrwo mũndũ ũhotanĩte. Nake akĩheo thũmbĩ, akiumĩra agĩũka agĩtoranagia, na atuĩke o wa gũtorania. Thũmbĩ ĩno ririkane nĩ harĩ ũrĩa waikarĩte guoko-inĩ kuorio kwa Jehova Ngai, na nĩwe Jesu Kristo. Na tũtirĩ ũngĩkaigua ũhoro wa thũmbĩ. Thũmbĩ kaingĩ thĩinĩ wa New Testament yonanagia ũtorania wa Jesu Kristo. Thũmbĩ nĩ ekĩrirwo ya mĩigua gũkũ mũhuro wa riũa, yarĩ ya kĩnyararo, yarĩ ya kĩhũthio, yarĩ ya gũthũrwo, kũnyũrũrio mũno. Thũmbĩ ya kũnyararwo we hũthĩre ũguo rĩngĩ. Thũmbĩ ya ruo, thũmbĩ ya rũthũro, thũmbĩ ya kũhũthio. No ririkana nĩ gatũrũme gegũthĩnjwo. Gatũrũme gaka gegũthĩnjwo nĩ gathĩnjĩtwo, na igongona rĩako rĩgetĩkĩrĩka guoko-inĩ kwa Ngai. Na rĩetĩkĩrĩka guoko-inĩ kwa Ngai, thũmbĩ ya thĩ haha nĩgetha ũnyite ĩrĩa Jesũ ahumbirwo nĩ ya kũmumagaria
na kumweheria thĩ biũ na thũmbĩ ya matharau, tondũ meciragia nĩ marĩkia wĩra. No thũmbĩ ĩno ĩngĩ ĩracoka kũhumbwo nĩ ũhotani, nĩ thũmbĩ ya hinya, nĩ thũmbĩ ya ũthamaki, nĩ thũmbĩ ya thayũ, nĩ thũmbĩ ya gĩkeno. Na tatigia ĩrĩa yarĩ ya mĩigua, ĩno nĩ thũmbĩ ĩrathomeka na ĩkaereweka. Ũyũ nĩ mũthamaki wa thamaki. Bwana asifiwe sana. Ĩno ya mĩigua yathondeketwo na moko ma mũndũ, ĩrĩa ĩrahumbwo kuma oima wĩra-inĩ kaburi-inĩ, tondũ ĩrakwĩrire Jesũ aingĩra kaburi ndathire toro, nĩ hĩndĩ ambĩrĩirie wĩra. Ĩno thũmbĩ araneyo nĩ ũhotani, na ya gũtũma andũ othe mamĩrũthĩrie makamenya ũrĩa nĩwe mwathani wa athani, ũrĩa nĩ mũthamaki wa thamaki, na ũrĩa nĩ mũnene wa nene na ndoyaga ihaki, ũrĩa thĩ menyerete mahaki. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kana. Bwana asifiwe sana. Gũkiumĩra mbarathi ĩngĩ, mbarathi ndune mũno, nake ũrĩa ũmĩhaicĩte agĩĩtĩkĩrio anine thayũ. Ĩno ndune nĩ waigua, nĩ ya mbara, nikĩo ndakwĩra ĩno ya mbere ĩna thayũ. Bwana asifiwe sana. Na ũngĩkorwo ndũratwarana na ithuĩ, nĩ wega wandĩke hau nĩgetha tũmenye tũtigae gũteng'era ũndũ. Gũkiumĩra mbarathi ĩngĩ, mbarathi ndune. Haya, sorry, twambĩrĩrie kamũra-inĩ ga gatatũ. Nake amethũra gatembe ga kerĩ, ngĩigua kĩũmbe kĩrĩa kĩ muoyo gĩa kerĩ kĩoiga ũka. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ga kana. Gũkiumĩra mbarathi ĩngĩ, mbarathi ndune mũno, nake ũrĩa ũmĩhaicĩte agĩĩtĩkĩrio anine thayũ thĩ. Hau nĩ tũkũmenya nũ ũyũ wĩtĩkĩrio anine thayũ thĩ. Tathikĩrĩria, na haha ũnyite mũno, tondũ haha nĩho tũrorete. Na ndũkae kuga cindwe, tondũ nyina mũkiga cindwe, maũndũ macio matikana tũkore. Aroremwo nĩ we, nĩ kũrĩ maũndũ tangĩhota kuoha. Ndũngĩoha ũrathi, uga ameni, na wĩre Ngai ndũkwenda kũhingia ũrathi ũkĩhinga. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩrĩa tũngĩhoya. Na tondũ mwathani ũrathi ũyũ nĩ waku na no nginya ũrĩhinga. Tondũ maandĩko moigĩte kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ arĩa marĩtũma ũrathi ũhinge. Ndũkareke hingie ũrathi ũyũ mwathani. Rĩu nĩrĩo ihoya. Bwana asifiwe sana. Saitani ndamakagio nĩ cindwe, amakagio nĩ ũingĩ wa wĩtĩkio na ũingĩ wa kiugo kĩa Ngai. Ndiĩ kana nĩ twanyitanĩra hau, tondũ mwambagĩrĩria kuoha mbarathi ĩyo ndune ndĩkanoneke. Mbarathi ĩyo ndune nĩ ndamĩkemera, no koya banga I scattered. Ke gũthomithie, tondũ gũthoma tũrathoma. Bwana asifiwe sana. Ndamĩikia rungu rwa magũrũ makwa, ĩno ndĩngĩikĩka. Bwana asifiwe sana. Nĩ maũndũ, nĩkĩo twathomire kũguũrĩrio 5 na kũguũrĩrio 4. Johana akĩrwo ũka nguonie maũndũ, okorwo nĩ waririkana, marĩa matarĩ hĩndĩ matagakinya. Bwana asifiwe sana. Ucoke nawe ũrũgame ithenya-inĩ rĩa kũrũgama kũharagania mbarathi cia Ngai. Mũkugĩra ũtoma. Tarekei tũtue nĩ mbarathi tũratomithia. Wone ũrĩa ingĩtomithio. We destroy without understanding. Kumbe, ndũkae gũthũkia, ndũkae gũtomithia kĩndũ ũtoĩ. Na nĩkĩo wonaga mbara o yothe ũkĩingĩra mbara-inĩ rĩ, nĩ ũbataraga gũtarĩrio mbara ĩyo ũrĩa ĩhana na ũrĩa ĩrathiĩ. Ũgatarĩrio wega mũno na ũgathomithio mũno, nĩgetha ũgataũkwo.
by thunder by fire. Aya ni my people. Acio ni andu akwa. No ingio ni uri neno. Uri ngionetio ndiriona. Ngai witu arotuiguirira tha. Eno kwanja riu ateno yoka eno ri. Ategetikirie nine thayo thi. Na aya ni ahonoki ni andu a Ngai. Na neo andu aya ni athomu mandiko tikiria mukoha guku thi ni gikoho iguru no tutimenyaga atiriri niki giki kiroho thi nigetha kioho iguru niki giki kiroho thi nigetha kioho iguru. Bwana asifiwe sana. Kuguririo ti kundu kuingi tugutomithia ona kiugo-ini kia Ngai ti kundu kuingi tugutomithia tondu ni kiugo kia Ngai ndungihota gugitomithia. Ndikana ni twanyitanira uguo ndukambiririe kunjira Bishop ndakuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo barathi ndikana gukore ori na Ngai ni atuteithie. Yes, aya niguo kahithio iga. These are spiritual warriors. Yes. Uguo niguo muri. Ngai witu ni mwihokeku. Na ni wega riri tondu twaraniria na inyu tondu kwaraniria twaranagiria ri. Ni tuiguanaga. Na warora ukona fact yo ndu ucio. Na ni wega nani ngakwira atiriri he kaundu kangi ge thiini. He ihoya ringirite kwendeka. Tau ni ndio mugutigitie hanini. Ino tiga ndamiaririria egi kuonete thina muno Ngai witu ni mwihokeku. Aya ketugicoke mandiko-ini gukiumira mbarathi ingi mbarathi ndune muno nake uria umihaicite agitikirio anine thayo thi guitike kuraganwo nake akiheo ruhiu rwa njora runene. Kwa jariu hakinya ni mukuragwo ni tukuragwo we nikio mandiko moigaga Johana erirwo ukanguonie maundu maria matari hindi matagakinya maundu maria matari hindi matekuhinga. Bwana asifiwe sana. Tondu ni bara iria turaharirika thiini wacio nigetha tuhote kurwa na mucukani. Nikio turathoma thiini wa kuguria tuthomete uhoro ibuku ria Danieli nigetha tuhote kurwa bara cia mahinda ma muthia. Ona Stephen Muguti aroiga nilikuwa karibu nianze nilikaguma aroiga niguo Bishop ndungimiharaganitie muno eko ndakuga tungimiharaganitie muno na kewini kiriona ni gukoretwo ambiriria ndakorwo ndoiga sidwe tutikae kwi mbaro tangihota kurwa tondu ni ya mwene hinya ni ya mwene thayo. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguaga. Haya tareke njokere ringi kamuri-ini ga gatatu na ga kana nigetha tunyite na amethura gatembe ga keri ngiigua kiumbe kiria ki muoyo gia keri no ataririo ni kiumbe gia keri kioiga uka. Kiumbe kia mbere kiaririe uhoro wa ki thayo gia keri kioiga uka. Kioiga uka ri gukiumira mbarathi ingi mbarathi ndune muno nake uria umihaicite agitikirio anine thayo thi guitike kuraganwo nake akiheo ruhiu rwa njora runene. Bwana asifiwe sana. Ndikana ritwanyitanira na riu ruhiu rwa njora ri mbarathi ni ndune na ruhiu rwa njora ni wakiona ni runene na ruhiu rwa njora ni ruri wira waruo hamwe na aruti wira a Kristo ni mari na wira uria makorwo mehokeirwo ruhiu rwa njora. Ruhiu rwa njora ni wona ni rwahuthikire ni mundu gwitwo Petro agitinia andu aria mokaga kunyita mwathani mutwe gutu
kimarenga gutukua mundu ucio ni ukona ta ngerugamiriire hau. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome laini ya na umenya haturathoma uguo nigetha uhoro ucio urikire tutiambiriirie wega uguo ona twacoka fasi wandu ndukae kumaka. Tareke tuthome thiini wa kamuraini ga gatano. Ningi amethura gatembe ga gatatu ngiigua kiumbe kiria ki muoyo gia gatatu kioiga uka kirenda atia giki. Tareke tuigue kamuraini ga gatandatu. Gatano B ngikirora ngiona atiri kwi mbarathi njiru no noti orangi ino nayo njiru ri ni kumu ni kuria mugakumite kuharaganite muno ni kuiru. Haya ngikirora ngiona atiri kwi mbarathi njiru nake uria mihaicite ni agwetera tiri. Ino ni ya guthima. Tareke tuigue kamuraini ga gatandatu. Ngiigua ta mugambo ukuma na gatagati-ini ga ciumbe icio inya imuoyo ukoiga atiri kibaba kia ngano kiumage ciringi na ibaba thatu cia ngano ya cairi nacio ciumage o ciringi na riri maguta na ndibei ri ndugaciehie. Bwana asifiwe sana. Kuri indo iranangwo thi Ngai witu ni ari tha nyingi ati ngiigua ta mugambo ukuma na gatagati-ini ga ciumbe icio inya imuoyo ukoiga atiri giki ri haleluya kiaria uhoro wa thi uri etari kiaria uhoro wa ng'aragu kiaria uhoro wa irio cia kuria kiaria uhoro wa mathina maria meguka. Bwana asifiwe sana. Tondu ni kuri na indo ikwihio thi na ni kuri na ng'aragu ikuonekana thi iyothe na ni gukurituha. Twarithie na my brother gutwiraga kuria magiraga irio cia ng'ombe mabũrũri ma nanja gũkũ Uganda gũtiri. Mũgĩciria nĩ Kenya kũũru nĩ thĩ yothe no tũtirataũkwo atĩrĩrĩ twĩ mbara-inĩ na kwĩ maandĩko ndamũthomeire ngĩmwĩra Ngai ambagĩrĩria kũũmia mĩtĩ ya gĩthaka nigetha mahiũ mage gĩa kũrĩa maga gĩa kũrĩa makoimĩra andũ-inĩ mbembe cia andũ ikagithio thayũ hakuhĩ njogu cienje waru. We wona kamutu ga kũrĩa hwainĩ ũcio ĩra Ngai nĩ thengiũ na ng'aragu ĩrĩa ĩrorete gũka thĩ ũthikĩrĩrie wega na ũnyite wega ũrĩteng'eraga mwena ũyũ gatũngwo nĩ kang'aurũ ugakora kũu nĩkuo kũũru mũno ũgĩcoka na gũkũ ugakora kangĩ nĩ kambĩrĩirie kũmera ũgĩcoka na gũkũ tondũ thĩ ĩ mbara-inĩ na andũ matirataũkwo. No ũkena na kũrathimwo nĩ arĩa marataũkwo nĩ ũrathi ũyũ nĩ arĩa marataũkwo nĩ kiugo gĩkĩ nigetha kiugo kĩhinge atĩ andũ arĩa thingu magatũragio nĩ ũthingu na ũtheru wao. Ũthingu waku nĩguo gũtuĩka mũtu, ũthingu waku nĩguo gũtuĩka maguta. Ũthingu tondũ Ngai ndekwagĩra andũ ake irio, Ngai ndekwagĩra andũ ake rĩũrĩro. Na Ngai ũndirikane ũkĩririkana andũ aku. Nĩ njũĩ ndirĩ mwega na ndirĩ mwagĩrĩru, no ũndirikane ũkĩririkana andũ aku. No ririkane kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩgũthikagĩrĩria rũcinĩ na hwainĩ na mathaa mothe. Bwana asifiwe sana. Thĩna wĩkuo no maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini
gagatandatu nĩngwenda gũgũtaũrĩra hanini. Ngĩigua ta mũgambo ũkuma na gatagatĩ-inĩ, ngĩigua ta mũgambo ũkuma na gatagatĩ-inĩ, na gũgũ gatagatĩ kĩũmbe kĩguo gatagatĩ-inĩ ga ciũmbe inya i muoyo, ũkoiga atĩrĩ, nĩ thĩ yerekerwo ariũ na arĩ ithe witũ, na hau nĩho tũrĩ. Kĩbaba kĩa ngano kiumage ciringi, na ibaba ithatũ cia ngano ya cairi nacio ciumage o ciringi. Na rĩrĩ, maguta na ndibei rĩ, ndũgaciĩhie. Ndiĩ kana nĩ tũgũtwarana. Maguta nĩ anointing oil, kĩrĩa Ngai amũrĩte. Ndibei uririkane ĩrũgamaga ithenya-inĩ rĩa thakame arĩa mathambĩtio na thakame ya Jesu Kristo. Icio ndũgaciĩhie. Aya mathambĩtio na thakame ya Jesu rĩ, ndũkae kũmehia. Aya mamũrĩtwo rĩ, na maguta motatũ mũtheru rĩ, the anointed one, ndũkareke manyarirĩke, acio ndũkae kũmehia. Ndiĩ kana nĩ wanyita. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ haha rebi na agũrũkire, no makiuga ũguo njohi nĩ ĩgatigara. Ũguo njohi nĩ ĩgatigara. Tũtigakĩnyuaga tũgakoma. Githĩ tũtiũĩ na nĩ tũthomete ũhoro wa andũ atũrĩku nginya kanua. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ wanyita handũ hau na nĩ wa understand. Teke tũingĩre kamũra-inĩ ka mũgwanja. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ningĩ amethũra gatembe ga kana, ngĩigua mũgambo wa kĩũmbe kĩrĩa kĩ muoyo, kĩrĩa gĩa kana woiga ũka. Nĩ wanyita. Ningĩ ngĩrora ngĩona atĩrĩ, kwĩ mbarathi theũku, nake ũrĩa ũhaicĩte ĩyo rĩtwa rĩake nĩ Gĩkuũ. Nĩngũkwĩra hau. Na nĩoimĩtwo thutha nĩ kwa ngoma. Bwana asifiwe sana. Nao makĩheo wathani gĩcunjĩ kĩa 4 gĩa thĩ, moraganage na rũhiũ, ona ng'aragu, na mũthiro, ona nyamũ iria ndĩani cia gũkũ thĩ. Nyamũ icio ndĩani cia gũkũ thĩ rĩ, cikĩaga iria cia iria-inĩ rĩ, cikaga gĩa kũrĩa iria-inĩ. Na tondũ nĩ ciaheo wathani ũgatũnganaga na hũĩrũ ĩgakũrĩa wĩ thĩinĩ nyũmũ. Ũgatũnganaga na mũrũthi wagĩte thia kũrĩa. Bwana asifiwe sana. Tondũ thĩ nĩ yarekererio ariũ na arĩ ithe witũ. No haha thikĩrĩrie no nyite. Mũndũ mũthambie na thakame ya Jesu Kristo. Mũndũ mũthambie na thakame ĩno ĩraitĩkĩra mũtharaba igũrũ. Na mũndũ mwamũre na maguta mothingu na ũtheru na ũhoro wa ma, ndekwĩhio nĩ maũndũ maya. Ndika nĩ twanyitanĩra. Tareke tũcoke thutha hanini. Kamũra-inĩ ga gatandatũ. Ngĩigua ta mũgambo ũkuma na gatagatĩ-inĩ ga ciũmbe inya icio inya i muoyo, ũkoiga atĩrĩ, kĩbaba kĩa ngano nĩ ta njĩra-inĩ mũciĩ ũrĩkũ ũtarĩagwo mĩgate. Kiumage ciringi, na ibaba ithatũ cia ngano ya cairi nacio ciumage o ciringi. Na rĩrĩ, maguta na ndibei rĩ, ndũgaciĩhie. Wamũri wa Ngai rĩ, na thakame ya Jesu Kristo rĩ, ndũkae kũwĩhia. Andũ arĩa
matetwo na magetikira mwito wa Ngai na manaroho matikwehio ni barathi iriku ino. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Matikwehio ni barathi ino njiru. Nau ningi ni honeka barathi ingi ningi ya theuka. Barathi ino ya theuka ri muro na moro wa ithe witu ri kuroneka ta gwi thayo, kuroneka ta kwi riri, kuroneka ta gwi gikeno. Haiya nona haria tukuhingicirwo meciria. Barathi ni ya theuka ni woimira uguo wina gakari gaku gathaka, ucio ungi nake na gakari gake gathaka, ucio ungi na kanyumba gake gathaka, maica makahana ta matheuka. No ino barathi ikuite gikuo, ikuite gikuo. Riria mugeciria gwi thayo ri gutire thayo, riria mugeciria gwi gikeno gutire gikeno. Ari na ri ithe witu ino theuku ni ikuite gikuo. Tarawoni uria andu magemete no ria mikawa ingihite ya kuria na kunyua. Andu gutakiri undu ungi mareciria ko tamenyaga kuria na kunyua ni urathi urahinga thiini ibuku ria Isaia. Mikawa kaingi he gathondekwo mithaka, andu othe ni atheuku. Wathie kuria ri ugakoraga ucio ri ni etia hambaga igano ciona ngi ni etia sawaci cia kona. Andu no kuria mararia matiramenya irio ni ici haihurite gikuo. Barathi ino ni theuku ikiono no ikuite ururu wa kuraga. Barathi ino ni theuku ikiruthiririo ni maitho ma mwiri. Bwana asifiwe sana. Ikoneka ta njega, ikoneka ta rio fashion, no ikuite gikuo nigetha muriganirwo, tondu mungiria muhune mutigiririkana Ngai. Andu magiria na manyue matiririkanaga uria wa mombire. Bwana asifiwe sana. Uguo niguo kocha uria roiga ni pizza na baga na njohi. Thiko ici nginya mecii yakagwo irabu na hot dog. Na ni ndida understand uhoro wa hot dog. Jennifer ikahota no nyende muno mundu andaririe uhoro wa hot dog, tondu igitauro na gikuyu niki puro na kedoi. Ni barathi theuku. Okorwo ni mwanake atekuhota kugura pizza umenye ndangiona date, to tuiritu twari ni twa pizza na kawaini metha-ini. Ngai to ni mwihokeku. Ni barathi theuku gikeno gikaingiha, gukoneka ta gwi thayo, gukoneka ta gwi kwega no ti kwega. Bwana asifiwe sana. Ngai to ni mwihokeku. Ndi kana ni turanyitanira andu a Ngai. Hindi o kiria no kinyua ri ona mikawa-ini iyo minene ri ni uwi nduonaga ta gwi thina, wona kurio thayo. Na riu mikawa uria kwambiriria guthondekwo ni kwambiriria guthondekwo mikawa private. No thikiririe wega na unyite. Hoi mihianano ukamenyekaga kuria ni kwa ngi, mukawa uria ni wa ngi, na karumu karia maheo ni metikiritio gwika uria wothe mekwenda tondu ni marihire. Mukawa uria ni wa ma lesbian, karumu karia maheo citagwo private room.
nimetikiritie gwika uria wothe mekwenda tondu ni marihire mbeca igukorwo cie nyingi cia ngoma. Bwana asifiwe sana. Barathi ino ihane tethe ukite andu othe nginya naria mena guku maruthi makonanga kaba kuria. Bwana asifiwe sana. Yes, na irafu cia members only. Undu ni ukugia hinya, no ndu ni ukuhinga. Barathi theuke gutheuka, na nikirona nake marakura ta mwaki wa mabebe. Airitu marakura ta mwaki wa mabebe ni tondu nginya wa irio iria irarĩo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No tutiramenya. Kũu nĩ kũrĩ, we already have them here, Bishop. Rĩu maũndũ macio nĩ megwĩkĩrwo hinya ona mabũrũri-inĩ marĩa matarĩ makũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ni wega kuonaga maũndũ mangĩ. Gũkũ nginya 5-star hotels nĩ kũrĩ ao na bendera ciao. Rĩu warũthĩrĩria wona ũrĩa andũ acio maratiritwo, ũkona nĩ mbarathi theũku. Njui kana nĩ understand, ũgathiĩ ũkamĩingĩra. Warũthĩrĩria ũrĩa andũ acio maratiritwo, kaya acio tarĩa maingĩra mũkawa-inĩ magĩrĩrwo nginya bagi na mambĩrĩria kũhurwo thigino. Na matũngio kajuici, angĩ matũngio kawaini, angĩ kwanja matũngio nyama choma. Acio nĩa na matiroka gũikara kũrĩa tũrĩ. Nĩ mbarathi theũku, no nĩ ya ũru ĩkuĩte gĩkuũ. Nĩ mbarathi theũku ĩkuĩte kũnina. Bwana asifiwe sana. Ũkerirĩria, anake acio matiakĩamũkĩrwo wega. Niki gĩtũmire ithuĩ tũtinamũkĩrwo wega, tũigirwo heho-inĩ, inyuĩ mwĩ makuti-inĩ. Bwana asifiwe sana. Warũthĩrĩria ũkerirĩria, tondu mbarathi ĩno nĩwona nĩ theũku, no nĩ ya waganu, nĩ ya gĩkuũ, nĩ ya kũnina, nĩ ya kũũraga. Kwajorohetia wone kazini yaku kana mũndũ ũĩ. Mani nĩ ndĩronire mũkawa mũno ũratĩĩwo gũtĩĩo, ũtĩĩtwo biũ. Na tiaragia mũno. Inyuĩ ũraingĩrire ũguo andũ othe marambũrũrũka. Nginya andũ othe maroka magĩkũgeithagia. Nĩ mbarathi kwagĩra na gũtheũka, no nĩ ya ngoma ĩkuĩte gĩkuũ thutha wayo. Tota njĩra-inĩ ĩngĩ irĩkũ ikuĩte muoyo wa tene na tene? Nĩ lesbian arĩkũ makuĩte muoyo wa tene na tene? Nĩ oragania arĩkũ makuĩte muoyo wa tene na tene? Nĩ ahoi mĩhianano arĩkũ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai aromũgitĩra na mũririkane. We nĩwe ũthuri. Nĩ ũĩ gũthurwo gatagatĩ-inĩ ka andũ acio ũgakorwo wĩ wa mwena wa Ngai. Wega wa Ngai wothe ũroge igũrũ rĩaku. Nĩ mbarathi theũku mwĩnacio thĩinĩ wa irathi. Nĩ mbarathi theũku mwĩnacio thĩinĩ wa mĩkawa. Ngai arotũririkana mũno. Ũkoragia mũndũ we tarĩ kĩ ndĩronire wekĩrĩrwo, nĩ ũkwenda gũkinya refu ĩyo. Ũkerirĩria mbarathi ĩyo theũku ũkaingĩrio gĩkuũ-inĩ na ndũramenya. Hallelujah. Ngĩigua ta mũgambo ũkuma na gatagatĩ-inĩ ga ciũmbe inya i muoyo.
ukoiga atiri kibaba kia ngano kiumage ciringi na ibaba ithatu cia ngano ya cairi nacio ciumage o ciringi na riri maguta na ndibei ri ndugaciihie ndukwihio ni tondu wa thakame ĩrĩa ũthambĩtio nayo ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndikwĩhio ni tondu wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ na maguta ma Ngai marĩa Ngai anjitĩrĩirie. Ndikwĩhio na ndikwĩhia ni tondu wa mbarathi ĩno theũku. Bwana asifiwe sana. Na ukirora uguo kiona mbarathi iyo theũku ariũ na arĩ ithe witũ ĩgucagĩrĩria maitho ukona mũndũ ũcio smart mandũ nĩ magĩire indo nĩguo andũ mambagĩrĩria kuga mũndũ ũcio ekĩrĩte njuĩrĩ ya 1,000 nĩrĩo thithana tũbici twa 30-60 ciumaga atĩa rĩu ukerirĩria no werirĩria mbarathi ĩno gũtheũka no nĩ gĩkuũ werirĩria kahi kairĩtu kau gatirĩ na skati suti njega thakai. Uyu nĩ andũ arĩa makoragwo me extremely smart. Ũgĩthiĩ kũria kũrĩa gũrĩtwo rĩ ũtahirwo nĩ mbarathi ĩno theũku kana tiguo andũ maratahwo andũ a Ngai. Nĩ ũĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũnene andũ mareciria ona gũtuĩka kũherethu nĩ akĩarĩtie na nĩwe mũndũ ũrĩa mũũgĩ mũno tiga kũrĩa na kũnyua. No kũrĩa kũrarĩo ihinda rĩrĩ na kũnyua kũrĩa kũranyuo ihinda rĩrĩ nĩ tondũ mbarathi nĩ theũku na ĩkuĩte gĩkuũ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kamũra-inĩ ka mũgwanja njokere hanini. Hallelujah. Ningĩ amethũra gatembe gakana ngĩigua mũgambo wa kĩũmbe kĩrĩa kĩ muoyo kĩrĩa gĩakana woiga ũka. Ningĩ ngĩrora ngĩona atĩrĩ kwĩ mbarathi theũku nake ũrĩa ũhaicĩte ĩyo rĩtwa rĩake nĩ gĩkuũ. Bwana asifiwe sana. Menyerera ndũkahaice mbarathi ĩno theũku tondũ nocio mĩikarĩire etagwo rĩrĩ gĩkuũ. Nĩguo moigaga onai mũndũ kũnyoroka o ũguo aretwo haha ũkerwo ũkanguonie. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie mũno. Nake ũrĩa ũhaicĩte ĩyo rĩtwa rĩake nĩ gĩkuũ. Na rĩrĩ ũyũ ũhaicĩte mbarathi ĩno theũku rĩ ya kũgucĩrĩria andũ kũmaruta wega-inĩ wa Ngai rĩ oimĩtwo thutha nĩ iherero kwa ngoma. Nĩguo maandĩko maroiga. Ũgĩthiĩ kwĩnyitĩrĩra mũndũ ũyũ wĩcirĩtie nĩwe ũteithio waku rĩ Ngai witũ nĩ arĩga agakorwo gĩkuũ gĩkĩ rĩ gĩa kwerekeria jehanamu kũrĩa na kũnyua o kuona tu mbarathi theũku na maũndũ mangĩ. Tarĩu gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mamũkagĩra andũ arĩa moimĩte mabũrũri ma nanja, mabũrũri ma Qatar, bũrũri wa Saudia, Bahrain, Dubai, nĩ kũrĩ andũ makoragwo me raini-inĩ mategete andũ arĩa maroka gũtarĩ ũndũ moĩ wa bũrũri ũcio. Ũgekora wamũkĩrwo nĩ ngĩ na tondũ nĩwe ĩragĩkũhe gĩa kũrĩa rĩ onawe ũkarigagwo atĩ kamũndũrũme ũyũ mwega atĩa. Ngai kagũtũraga andũ ega thĩ. Mwathani rima biũ mawahe Good Samaritan mabũrũri-inĩ ũyũ wa ũgeni ũkamũkĩrwo nĩ ngĩ ũgekora nĩ watuĩkire yo waingĩra kwa ngoma gĩkuũ-inĩ ũkamũkĩrwo bũrũri wa Amerika ũkamũkĩrwo nĩ lesbian na nĩ mũirĩtu wa kwanyu. Haya
tamakore ashirwa acenjirie okire gukwa gituika mundu wa arenda riri gukurikuruta arenda gukurikuruta ukanyitwo geni mugeni siku ya kwanza musere wa miji ukoigana kai guku ni kwega mani wira ndirokire mana ndiranyitwo geni ona ndiraria njigireire maguru methaini ono kabiriria kurengwo ndwara ni muiritu ucio kwa mukire muiritu mwenzako akuingiria kigongona-ini kia lesbianism na makambiriria kwandika uhoro wa true love. Bwana asifiwe sana. Uginati agwetereirio guo wi muhoi Ngai ngakora jeteirwo ni devil worshiper ena Biblia nene ungiaga roho wa kuigwa na wa gwitaukwo na kuimenya oraini yogereire no yorireherwo barathi theuku Ngai to ni ari tha nyingi ugicoka kurora ikwerekeirie kwa ngoma andu aingi ona ungimoria uria maingirire igongona-ini cia gayism na lesbianism no hoi-ini wa mihianano mangigutariria ni thongeigua taru uyu wi haha uria aingirire uyu muiritu uyu mwana kioyo uria aingirire kihiko-ini kia rume kwa rume uria aingirire ndongitekia no aria maria Ngai iguru nirikumarwira na rimahonokie limarute gikuini limarute mwaki-ini uyu wa tene na tene. Bwana asifiwe sana. Ni andu igana manekora me moko-ini ma andu aya no Ngai akareka wirute ni barathi theuku ikuite gikuo na nduramemenya. Ni andu igana manekora gatagati-ini ka andu aya na ugatuika ni oraria na ni oranyua na ni orehumba no nduramenya na ndurataukwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wĩkoraga wĩ hatĩka-inĩ na ti andũ aingĩ macokaga kũhota kwĩruta moko-inĩ ma andũ aciaganu na menya nĩ akũrecruit gũkorwo wĩ gay na nĩ ũrĩte mbeca ciake na ũkanyua waini yake agaguthinikania akwa mundurume ni kwĩikaria ni waigua we gutiri mundurume nyina wa uria ungi woi no we ukuonete barathi theuku yatigirira ya guthinikania ya gwikia kwa ngoma gikuo-ini kwa ngoma. Uguo niguo mahinda maya matari noguo niguo ihinda riri ritari. He mwini wa rwimbo wateithirio ni Ngai. Matuko maya nimo mwathani witũ igire magakorwo na thĩna na kĩhana maithori mũratakuhĩrĩria wĩrirĩre mwathani nĩgetha kũhonokie. Mwathani witũ igire atĩ kwĩ hĩndĩ ĩgoka andu othe mamenane na mage ũhoro wa ma mũratakuhĩrĩria wĩrirĩre mwathani nĩgetha kũhonokie. Ona hĩndĩ ya Nuhu andũ nĩ mathaithirwo merirĩre Jehova othe nĩ maninirwo mũratakuhĩrĩria wĩrirĩre mwathani nĩgetha kũhonokie. Mwathani witũ igire atĩ kwĩ hĩndĩ ĩgoka andũ othe mamenane na mage ũhoro wa ma mũratakuhĩrĩria wĩrirĩre mwathani nĩgetha kũhonokie. Bwana asifiwe sana. Ithe mũtikĩũĩ nĩ tũinaga rĩrĩa twatua kũina. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku
ukanyitwo geni ni mbarathi no theuku na maica maria igukuonie gukwira guku ri ithui ni indo twageire ugatwarwo metha yitwo mai-ini swimming pool-ini ugaikara hau ugicugagio ni tumai uciaga kwena wewe mundu wa bata wi mundu ra understand maundu uria marathi ini ri na tundu wakiuma nie ne understandaga maundu maingi ukehingisa Ngai witũ nĩ mwĩhokeku niĩ ndirĩ chizi hĩndĩ ĩyo ũrĩa ũrera ndũrĩ chizi rĩ nĩ mũtego ũragũikia ini ndiakĩona we na nĩ ũkũnyita mũno narua mũno ũrĩa gũkũ mabũrũri maya ma nanja gũthiaga ndwakĩnyita raithi mũno ũrĩa Kenya ĩthiaga githi ũraikio kĩgongona-inĩ kĩa ũhoi wa mĩhianano githi berekeirio kĩgongona-inĩ kĩa Geizim githi berekeirio kĩgongona-inĩ kĩa lesbianism nake ũrĩa ũhaicĩte ĩyo rĩtwa rĩake nĩ gĩkuũ ũthikĩrĩrie mũno atĩ rĩtwa rĩake nĩ kĩ nĩ gĩkuũ Bwana asifiwe sana na nĩoimĩtwo thutha nĩ kwa ngoma nĩ wamĩingĩra mbarathi-inĩ no theuku na nĩ gwĩtwo wĩtirwo nĩ warĩa nĩ wanyua na wakenio nĩ maũndũ marĩa megũkũ angĩhĩtia akwĩre ũhingũrĩrwo wone ũrĩa kũrĩ ũroretio mũikarĩte na mũndũ ũguo ukamenya kwa ngoma kwĩna haha thutha angĩhĩtia kwĩre ũhingũrwo na maitho ma kĩroho wĩhũgũre wone irima rĩrĩa werekeirio rĩa kwa ngoma ũngĩcoka kwanyu Kenya kana ũngĩũra na magũrũ ũrĩ o harĩa ũrĩ Mwathani arotũiguĩrĩra tha tondũ maandĩko marakiuga na nĩoimĩtwo thutha nĩ kwa ngoma nĩoimĩtwo thutha nĩ kwa ndaimono Bwana asifiwe sana tatigana utige kuuria na ndakwirite ni tugukinya haha nao makiheo wathani gicunji kia 4 gia thi moraganage na ruhiu ona ng'aragu na muthiro ona nyamu iria ndĩani cia gũkũ thĩ tareke twambe tuoye ũhoro wa wathani na nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ nĩ ngurubu irĩkũ ndongu thĩinĩ wa thĩ tiga ngurubu iria ciĩna ũhoi wa mĩhianano makihetwo wathani na marorete gwĩtio wathani ũyũ hau ndũkariganĩrwo ndũkae kũmerirĩria Bwana asifiwe sana yes nigetha ũrikurutwo kũingĩrio ngĩrĩ gũkĩrĩa andũ metongagia nawe Bwana asifiwe sana tondũ wathani nĩ mahetwo tarĩu ũrĩa ũrũgamĩrĩire kĩama kĩa ngĩĩ Kenya rĩ akĩrĩ mũndũ wĩna mbia ciake wathani akĩhetwo wathani karĩ kĩ katarĩ mbeca mũndũ ũcio ena hinya githĩ ndũramenya maandĩko namo moigaga thĩinĩ wa thimũ na ndathomeirwo hau nĩ Reverend Lecho atĩ gĩtonga nĩ kũgoromoka kĩgoromokaga no ngĩa nĩ gũthaithana ethaithanaga ta njĩra nĩ ngurubu irĩkũ ciĩna mbeca cia atumia tiga iria ciĩ ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia warikuruti mũndũ warikurutwo kũrĩ ũrakũrĩa mbeca kũrĩ ũrakwendia no ndũramenya wĩokoimwo na gũthinĩkanio irima kwa ngoma tondũ mbarathi ĩrĩa ũingĩrire ũrĩa ũmĩikarĩire Bwana asifiwe sana rĩtwa rĩake nĩ gĩkuũ na arenda gũtigĩra nĩ akũraga na akũrage wĩ waganu-inĩ akũrage wĩ mehia-inĩ ũndũ ũtakona muoyo wa tene na tene akũnine akwagie hinya Ngai
witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ndika nĩ twanyitanĩra ndungata cia Ngai. Nĩ twataũkwo nĩ ũhoro wa mbarathi ĩno theũku. Haya, nĩ wataũkwo nĩ wathani ũrĩa ũheanĩtwo thĩ. Nĩ wetĩkia wathani nĩ mũneane. Kotarona nginya makĩhĩtĩra ciana citũ cia tũhĩĩ me thukuru. Kotarona makĩhĩtĩra nginya ciana citũ cia tũirĩtu me thukuru. Tondũ nĩ mahetwo hinya na wathani nĩ ũrekereirio moko-inĩ mao. Rĩu we nawe wona mbarathi theũku ũkamĩũrirĩria, ũkĩmĩkuhĩrĩria ũkamerũkio, kaninwo hinya. Ngai nĩ atũteithie. Kwa Ngai rĩ, indo ici andũ marahenio nacio rĩ, cia Ngai ũgĩcirĩa ciĩ thayũ, cia Ngai ũgĩcirĩa ciĩ gĩkeno. Indo ici andũ marahĩngĩcwo nacio rĩ, kwa Ngai nĩkuo ciumaga. Saitani ndarĩ kĩndũ gĩake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ta wĩhutie na haha ũguo mũgongo. Ngai ndakanareke mũgongo ũcio waku ũkue mũndũ mũgima ũrerekeria kwa ngoma. Ngai ndakanareke mũgongo ũyũ wakwa ngue mũndũrũme kana mũtumia ndĩmwerekerie irima kwa ngoma. Nĩ ũkuĩ andũ makinyie matu-inĩ. No mĩgongo ya andũ aingĩ ĩrĩa tũracuhĩrĩra ĩratwerekeria kwa ngoma. Bwana asifiwe sana. Mĩgongo mĩingĩ ĩrĩa tũcuhĩrĩire, mbarathi nyingĩ ici tũcuhĩrĩire, ũrĩa cikarĩire nĩ gĩkuũ. Amen. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Na wakorwo wĩ haha na mũgambo waku ũkuaga andũ merekeirie kwa ngoma, garũrĩra ũhonoke. Ũreciria nĩ anake aigana marikurutĩtwo ũhoro-inĩ wa ngomi na kwarahũra maroho. Nĩ mĩgambo ya arũme a Kenya kwarama, gũkua ciana ciene na mbũri mathiĩ makarĩ rũĩ. Ĩno mĩgongo nĩ ĩroka kũharaganio. Nĩ hinya ũhetwo ihinda inyinyi. Na reke ngũririkanie, hinya waku nĩ limited. No mũndũ ũyũ ũgũrĩtwo na thakame na maguta ma wega wa Ngai, hinya wake ti limited. Nĩ gũkũ thĩ na nginya kũu matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Mũgongo waku nĩ ũtige gũkua andũ gũthiĩ kũgera ngero. Nĩ ũkuĩ andũ ũgũkinyia. Tiga gũkua kĩndũ gũthiĩ kũraga. Tiga gũkua kĩndũ gũthiĩ kũnũha. Kua kĩndũ gũtũma gĩtũre muoyo na gĩtũre gĩkenaga. Bwana asifiwe sana. Nĩ twaiguanĩra andũ a Ngai. Wathani wa gĩcunjĩ kĩa 4 gĩa thĩ nĩ wathani mũnene mũno. Ona ndĩreraga mũndũ ũngĩ, no nĩ ũrĩa mũndũ makĩaragia na mũndũ, no ndĩraragia ũndũ ũcio ndĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru. Ndĩramwĩra ona he handũ hegũkinya ngĩthiĩ kũneana passport yakwa, njuke na kũu ũrĩ kana ũke na gũkũ ũrĩ, ũkĩmĩneana ũguo gathomu. Are you agree? Are you agree? No sir. No menye twaragirio gĩthũngũ tukambĩrĩria kũrĩa gĩthĩ. Mimi nimeokoka. Ĩgaikanio. Okay. Ĩkoyo ya mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ mwarĩ wa ithe witũ. Nake wĩ hau reception. Agarashubia.
No sir, no madam, I'm saved. We tiga wana tondu niho turorete. Bwana asifiwe sana. Indo ciaku igaikanio na kuu tondu wathani ukirekereirio ni mwene hinya. Ukona ihiko-inĩ ici cia rume kwa rume na atumia gwa atumia nĩ igũkinya handũ ihane ukabira ũrĩa wanakorwo thĩ na ũrĩa wanakorwo mabũrũri-inĩ. No nyita mũno, noguo nĩguo ndĩrerire mũthuri ũcio. Ndama ndĩna thĩna na ndĩna ũndũ ndĩrona ũkũgĩa thĩna, na niĩ ti Ngai ũnjarĩirie, no nĩ ũrĩa wĩiguithĩkaga thĩinĩ waku ũndũ ũyũ nĩ ũgũka na ũkinyanĩre. Ũtarĩ ingĩ waingĩra wabici ya ngĩ ndũngĩhingĩrio ũndũ. Bwana asifiwe sana. Utari lesbian waingira wabici ya lesbian ndũngĩhingĩrio ũndũ, ũgathinĩkanio. Ũkaingĩra wabici cia hoi mĩhianano ndũngĩhingĩrio ũndũ. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũguo arakwĩrire nĩguo, tondũ nĩ mahetwo wathani, nĩ megwĩtĩkĩrio nginya maringe ciama na haha ũnyite mũno, nĩgetha kiugo kĩhinge thĩinĩ wa mathayo atĩ nĩ makaringaga ciama mwaki ũkoima igũrũ, no ti Ngai ũmerĩte. Mwarora rĩ mũkaingĩra mbarathi ĩyo theũku, na gĩtũma wone kũikia tiribu kĩrakinyire. Andũ othe marethaga kanitha ũrĩa wĩna ciama, na rĩrĩa niĩ twatuire na mũtumia wakwa tũkĩra andũ tũtikũringĩra andũ ciama tondũ tũtiĩhota, ke tũmathomithie kiugo kĩa Ngai, reke tũhe andũ ũhoro wa Bible study. Ciama ikĩnyihanyiha, ngĩkwĩra nĩ kũrĩa angĩ magĩraga ciama, ona gwitũ na gũkũ Rũirũ na gũkũ Roriondo, na gathuri kau nĩ gatengemanire, ũkaigua ngĩmathiĩ South Africa. Ngai nĩ arathengia aringi ciama cia maheni, na ndamwĩrĩte ũguo gũtaũndũrĩwa. No gĩkĩ kiugo gĩtiĩthenga ũhoro wa mandwĩthira. Ona nyĩmbo nĩ mekũina, na Ngai atũteithie na atũhe roho wa gũkũũrana. Ngai amũrathime na Ngai atũteithie tũtikatahwo nĩ mbarathi theũku. Mbarathi ĩno theũku ndĩkae gũtũtaha. Amen. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Thayũ no tugi wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ, na twetie rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, tũgitĩrwo na tũmenyererwo nĩ Jesũ witũ. Na tondũ thĩ na thĩna, Ngai ithuĩ nĩwe twĩhokete. Tũtiĩgirĩrĩria ũrathi ũyũ ũhinge, no twagũthaitha, tũtikwenda kũgwatwo nĩ kĩrumi kũhingithia ũrathi ũyũ. Jesũ tuohore no tũhonokie, no tũthare gĩkuũ-inĩ, no reke tũingĩre mbarathi na tũrũmĩre mbarathi ĩrĩa ĩna thayũ, ĩrĩa ĩna gĩkeno, ĩrĩa ĩna ũhoro ũrĩa wa ma. Tũtigatahwo nĩ kũrĩa na kũnyua, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai amũrathime ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ.
Mwathani agocwo. Thaburi 101 igatwĩra atĩrĩrĩ, anĩrĩrai Jehova na gĩkeno, inyuĩ andũ othe a thĩ. Na rĩu tabarĩra ya ndĩa-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai nĩcokereirie na wathi mwerũ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Nyitanagĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya, tũkĩhoya na roho makĩria tũkĩgayana kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Gĩaga gĩathĩ na niĩ Joy Ndung'u o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano wona ciehanda thaa 4 cia rũcinĩ. Rathimwo nĩ Ngai, reke twĩrĩgane. ma matuko ma tene wa mbere 29:10 ekuga atiriri tondu ucio Daudi agikigosha Jehova ari mbere ya kirindi kiu giothe nake Daudi akiuga atiri urogoshwo we Jehova Ngai wa ithe witu na nikio Theophilus Church Jathaini meno nyitaneri na Theophilus TV maragwitira kigosho kinene kiumia gya tariki 21 kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jathaini. Inyuothe muri anyiti ogeni tukigosha Ngai na nyimbo tukirurumura witikio hamwe na mahoya. Jesu ni kigongona kiama, tutikoinamirira mihianano, tutikoinamirira Ngai ng'eni, twahoya kuhithwo niwe, tuingirie hema-ini ino, utuhonokerie hema-ini ino, ndukareka tunyitwo ni mangu nja-ini ya hema, ni tondu we niwe Ngai witu. Ithuĩ tũtikũhũta, ndigitho citũ cia mĩtu itikwaga, ndigitho citũ cia maguta itikwaga, akaunti citũ itikwaga mbeca thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na makiria tureithio ni ndungata ya Ngai na njira ya kiugo kia Jehova mwene hinya wothe. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ũrĩa wĩyũmagia ngingo ona akĩrũithagio kaingĩ agathuthĩka o gũthuthĩka na hatigie kĩhonia. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa arĩa athingu matuĩkĩte nĩo mena hinya, andũ nĩ gũkena makenaga, no rĩrĩa gũgwathanwo nĩ mũndũ mwaganu nĩ gũcaya. Kĩrĩa gĩgũtũma andũ aingĩ twage kumĩra nĩkĩ? Nĩ mwĩtĩo. Pride.
mwitio ni ukunyarira nginyo na tungatiri mwitio ni ukunyarira nginyo na andu ariete ni ukunyarira nginyo na andu aria me uthamakine uguo thino igue nerekererie menyaka itu na irathimo citu iguru ria thethi ti iguru ria the Kenya ni iguru ria the no yothe kuria tugukinyithia maguru maitu Ngai atuike wa kurekereria hinya wotorania. Ririkana nĩ tarĩki 21 mweri wa mũgwanja kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi Center, na nĩ kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Ngai arokũrathima na ndũkanatĩre. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kireria ina matu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona riria makaĩra Ngai mamung'etheire mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwambũra Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake Nithĩnjĩro kũu thĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka 70 Ngai agĩconorithia
yende kweoria ndigukuthino Jesu agĩũka indi ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Tunyarirwo gũkũ thĩ guothe o nginya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩkairia gandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Jesu agaikũrũka na itu rĩa mbura nĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoyaga yake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesu agĩũka ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Ikare, ikora
igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene akĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Musa maithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare
waima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kiambiriria imwe muhari wa 26 ikuga atiri ningi Ngai akiuga atiri nitumbei andu macarie ta mihianire itu mahanane na ithui, na nikio riu Theophilus TV turakurehera tabarira ya mumbire wa mwanya. Haha turikoragwo tukimurika tukirumbuya oro naho makiria tukiheana mwihoko kugerera miturire ya aria mari na wathe ngurani. Nyitanagira nanie Jeni Wasege o muthenya wa Jumamothi ona ciehanda thaa 1 hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nitugie kariko nawe. Ibrahimu na Kenya nire mathina
maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima-rĩ na mĩrũthi akĩmĩhota, rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie, mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona, agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame, na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma iria gĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Habili athecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo, Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta, igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Jesu agĩũka ihinda ngakorwo, wega wa Mwathani ũnyingĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko, tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tunyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya, gatũrũme oigire gũtirĩ kairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao
ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkwanyarirĩkaga gĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ agĩũka ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Mwathani gwathani kahotwo nĩngama rũgendo-inĩ rĩrwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani kĩrĩgĩrĩire muoyo. O hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩo mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio ndĩirĩ ikwendete Mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo gũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru.
muthie na merire meia narua utanacoka rĩngĩ iũria rĩa makwendete no waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre kĩona thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. ma matuko ma tene wa mbere 29 ekuga atiriri tondu ucio Daudi agikigosha Jehova ari mbere ya kirindi kiu giothe nake Daudi akiuga atiri urogoshwo we Jehova Ngai wa ithe witu na nikio Theophilus Church Jathaini meno nyitaneri na Theophilus TV maragwitira kigosho kinene kiumia gya tariki 21 kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jathaini. Inyuothe muri anyiti ogeni tukigosha Ngai na nyimbo tukirurumura witikio hamwe na mahoya. Jesu ni kigongona kiama tutikoinamirira mihianano tutikoinamirira Ngai ng'eni twahoya kuhithwo niwe tuingirie hema-inĩ ĩno utuhonokerie hema-inĩ ĩno ndukareka tunyitwo nĩ mangũ nja-inĩ ya hema nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Ithuĩ tũtikũhũta, ndigithũ citũ cia mĩtu itikwaga, ndigithũ citũ cia maguta itikwaga, akaunti citũ itikwaga mbeca thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na makiria tureithio nĩ ndungata ya Ngai na njĩra ya kiugo kĩa Jehova mwene hinya wothe. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, uria wiyumagia ngingo ona akĩrũithagio kaingĩ agathuthĩka o gũthuthĩka na hatigie kĩhonia. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa arĩa athingu matuĩkĩte nĩo mena hinya andũ nĩ gũkena makenaga, no rĩrĩa gũgwathanwo nĩ mũndũ mwaganu nĩ gũcaya. Kĩrĩa gĩgũtũma andũ aingĩ twage kumĩra nĩkĩ? Nĩ mwĩtĩo. Pride. Mwĩtĩo nĩ ũkũnyarira nginya na atungatĩri. Mwĩtĩo nĩ ũkũnyarira nginya na andũ arĩa ete. Nĩ ũkũnyarira nginya na andũ arĩa me ũthamaki-inĩ. Ũguo thĩno ĩigue nerekererie mĩnyaka itũ na irathimo citũ igũrũ rĩa thĩ, ti igũrũ rĩa thĩ Kenya, nĩ igũrũ rĩa thĩ ĩno yothe kũrĩa tũgũkinyithia magũrũ maitũ Ngai atuĩke wa kũrekereria hinya wa ũtorania. Ririkana nĩ tariki 21 mweri wa mũgwanja kanitha-inĩ witu wa Theophilus Church Jathaini Ngomongo Marurui Center na nĩ kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Ngai arokũrathima na ndũkanatĩre.